no we mukurino ciothe we mukurino mwagire outright gotangathite ndubataraga mundu akurio na wambere ndakuragie wandini iriku ona ndakuragie kana wendete Ngai ona nduri undu ungiurio ukonainie riu no horo wa gukorwo ni wendete Ngai ukoragwo tu ni ta Jesu mutharabaini ndukamuria nikiareka muria nikiareka amenya ni gukwira mehia maku riu nake mundu uyu ugwa hana ri na nie ni undu wa gukorwo ati ni ndamwenda muno ni muno ni ndamwenda muno no tuguthi na mbere kuhura mathamaya mangi matikirite kana njire mundu ni akuhura no na akihuraga akuhura tondu okire wira ucio ni ekuruta no ni gwendete atiriri tondu ona ni ndi mwethi wa moyo na ni njui ati ni ngawona ri hatikana gite ati kaundu gaka tu niko gagatuma wage o gakariu riu gakareka Ngai amuri atiriri nduri handu hangi no cianda cio ngiahurire ndungietheirwo handu hangi ni ndakimwethera hawaku ni no kono Friday tu no Friday mundu yoka safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwa Man Simon nina nigetwa Katatoke Homoka mchezo huyu kijana mwana tupabaguzia moja hapa ingine pale yes umenye mwana kesho ndio tutwarite nginya kuria Kongo na tulegereria rumba yes tukasikia musuli yes ande gwatarego rubaro madiro tawa madilu system yes anatupeleka vilivyo basi asante ndo na mudhoni no mukenu ngara mudhoni akenete banda karage ni ma DJ yoro o mogoriro ne ramoke ijara ahora turi bodo ora mudhoni akeina ukona aini ya moto oguo ramutonya I'm telling you yes no ni ndo akemenya ndago bururi ugikoragwo kiri ofani ni nyonire mundu gwitwo Kipchumba Murkomen ni mekirire gazette notice ya kuga for the next 6 months yes mundu kwenda kuya kibandi no gute kibandi kuya kibandi gute kibandi is free of charge I think they were paying around 300 yes na replacing nyagerari ngiri kindu kia muthemba wi ho we why would you do that gugate gwikira gazette notice kana kweheria the fee ona to uguo kuya kibandi waguo kuri haniki no ciarirwo guku that should be the question yes thirikari ira kurihia ndiki kumira we muguku gukonfirm we muguku ati muguku tondu riu ri kiria onegetha oe kibande ni ubatara kibande ke yu matha no ukabatara ringi ke yu father na ringi ni ukibatara na kindu kitagwo birth certificate okoro kiri nayo you are getting it riu indo icio ira confirm atiriri you belong to this country nigetha thirikari ikuhe document yo the question should be ira kurihia niki yes no rikana thirikari no noyo njikeri wa igoti riu tondu rihana igoti levy yo ya kuya kibandi riu tha ici they are telling us ati ni tweheria what is that tare a favor thirikari ici ciothe gutiri uri wenda igana ciringi 300 cia mundu ati ni undu wa kuya kibandi ka replacement ya ciringi 1000 you can imagine no way by the way maundu mangi ni funny yes they are funny yes no menye thirikari ndio yacokire gikira kindu gitagwo kweheria na kuria mihaka-ini ri ni maigire matire vetaga andu yes ndirikana ni maigire oguo matire vetaga ki matire vetaga andu riu tha ici can I tell you something tondu ona ni tukiandikanaga waikora ati no areherwo ringi mu Burundi no ora gucimbira akwiraga mutumire bia na M-Pesa na leo kwa pesa ukiruta pia nogiyoko na kibandi na ta imagine ni undu ria umakagia pio yes ni ati wa mutumira mbeca icio ciumaga maritwa make uria etagwo tiethio tene ndaiguaga atiri tene makwiraga atiriri either umurihe na kashi kana hiyo utumire mundu nigetha nguhe namba iria ugutumira riu tha ici ri as we are speaking thie wandike ono wandike ametagwo ganda akwiraga ndumira mbeca icio naki na M-Pesa ukarigwa atiriri nigetha tuike ni register kiria gia keri M-Pesa ni ameregister ri na githĩ ndibataranagia kibandi arutire ku yes alipata kutoka wapi
ni horo cio ri waiguire goko by the way can I tell you oyo bururi ona andu mari mbaka muno wenyeji maiguite twina foreigners aingi gukira wenyeji ni ithu turi andikagwo oguo mucetho yes ukore we ni urandikwo wira ni mo brood ni mo Rwanda mu Kongo na agakuriha na M-Pesa onake no kona rĩu marĩtwa macio mao agakũria M-Pesa yako nika naguo me marĩtwa maritũ that's exactly what is happening. Yes. Tondu wa kweheria ki vetting yo erirwo yeherio. So these are being given every right, left and center. Na we unge imagine kwenda kuingira ona tari wenda kuingira bururi wa Tanzania. Yes. Umenye githina kiria mundu acemanagia nakio. Ndikio rauga. Ati to kuma na ku guthii. Yes. Are no iguaga ati tari ungithie area no ta ona kure mwena wa Kimbo na Ruiru. Uraria Kimbo na Ruiru na ni urerirwo ne mana compete na Tito wa Cai Tito tikiatinda akinega na kiata toga. Marigiti. To maredia Cai menake. Ona moka na Cai wao. Na macoka makwenderia Cai makura wikire M-Pesa. We don't have a country here. Tondu bururi no agirwo o protect ende bururi. No anyita. Yes. Ti every Tom Dick and Harry. Ati mundu oroka akaingira. Yes. Na agatuika ati citizen. Na nikio igwa ona America. Thaisi ne raigata andu. Tondu kwa andu maingirire ki illegally. No anyita. Miaka itu ya gukorwo secured in such a way that ni toy we nduri muguku. Na koguo no korwo wi guku ri then ni toy nduri ki muguku. Nari mundu akurutira kibande uguo wonetagwo heruvini ri agetagwo ngandu iri ndungimwira ti muguku ungimwira atia ndungimwira ti muguku ni uramenya we ti muguku no ndungimwira ti muguku urona heruvini Bansubagabu nirio ritwa riria reuma ukarigwa ati ritwa riu ona mumwoeri wa kana mumwoi wa kibande ndonire ri na problem na amuria ena kio ena kibande yathiaga ena kio kena bururi wa Kenya na Nango uria wona kibande gia Kenya kihana. Yes. Iko we kiroga kiona ugo no horo cio waku gati ati ukiherie kana wikire kana ciathire cia ikurukire ri to an extent is neither here nor there. Yes. Tondu still gwiciria riu andu aria tuthiete na mbere twa na no wetene tene kuya kibande gutirari mucetho asa tondu no nginya wambe ugere gwa civil. There was a lot of vetting nene muno na nginya no iguaga gwatuika ni horo wa kuya kibande ri yakorwo we rugano runene na ona to nyihagirio ringi andu me thukuru mugoka mukoera thukuru ona aria ungeiguire mundu wa kuma na nja ena kibande. It was very costly tondu by the way ona ringi ni njira ya kuhakana no rahakana is very costly. Yes. Kiroga kiona riu karigwo what is happening. What is happening? Yo thiko ici kwa kibande ni guthie tu kaingira ukorio ni kiurenda ni kibande mundu aigite atiriri na guku na kaya mukagathiruka ku social media ma ahe okibande ri tondu na timu Kenya na ndoi no wathanaga ri aigire ne cokeria Raila ngatho Raila huruke wega tondu Raila no president no president na kibande. You remember that story? Yes, the kaga clip ko karathi the viral. Karatu ile ke viral. Ni twakena muno. Ni undu wa kuheo ibande. Yes. Na ni twacokeria mutongoria wa bururi Raila. What? Because lekero kiraheanwo tu oheo. Even the value yake bandi. Taima ogeria kuingira ha Ethiopia. Yes. So kaingira. Sudani ndungigithindanira na kuo ona ndungigithindanira Sudani tondu kuu na kuo barere kuu ndirathira ona ndiguthiraga na ihenya. Yes. No mabururi ona ta Tanzania ndungiona kibande asa ya Tanzania asa because integrity, territorial integrity. No riu guku uriu ati gutire vetting wika vetting mihaka-ini ri urie mundu aima kunathie ku wathie kuruta wira ucio atia uguikara ihinda rigana atia uri huthagira ki riria we ku ri identification yaku ni ki riu tha ici mundu ucio roka ona ndarahota kwaria githweri wega arakwariria kifaranja tondu githweri gitukanite na kifaranja tondu ni mu Burundi andika ni mu Burundi kana Kameruni mathoma na kifaranja Kameruni nio mathoma na kifaranja ni wana ku oka by the way
arakwariria githu ndoe githweri muraria ndoe githungu no mukiaria ri ukaigwa kwira mutumire pesa M-Pesa Ora kindu gitagwo mawira mothe mainyothi yes mawira ma kawas yes andu aya mendagia njugu guku barabara-ini kuona mena ibande ni andu acio atheri nio mekuona mena ibande yes majority of them yes tondu no by the way maundu mangi ni tricky to ukoragwo guku sana uriku MCA tricky oyo sana maundu mangi ni tricky sana edi sana tondu kurigwa atiriri mundu ena ritwa ria gikiria Kinyarwanda kana Kiburundi Kinyarwanda Kiburundi na arakwirwo mutumire mbeca M-Pesa-ini wamuria kana ni ari kibande agakuonia kina nginya mwaka uria aciarirwo na gikandikwo wega nginya kuria aciarirwo ukona aciarirwo guku na ndoi githungu ndoi githweri na date of birth ni 11 tariki ya Januari litriki akili sana ay mulika munene ucio nigetha a Cristiano othe mone nyamwe yago gukore kumulikite kamera ukuingira guku nithio tugaga tutira muthoni tondu nuwoka na tutigugwitite ri nikio tokaga riu kwenda gorore wone nuona DJ ule twinake uyu mukorino yes etagwo Sesmo yes mukorino witagwo mo na muhurire wake wa nyimbo hatire gikurino hau muhurire na ngugiciragia mwena DJJ DJJ ni atutumeire mundu wina roho tari wake tumeire mundu thina roho ta wake riu twina mundu ucio nigetha ni kwendaga wone ndugakinye kana nyonagire mitandao-ini urigagwo atiriri who is this man because kameme othe ri na niwe mitongoragia ri ni sweri kwikoragwo na mukurino nginya wakuni na niwe ri kona mahoya maria maingi yes ni kwamba wabere kwenda gukwira atiriri kundu guko kwina problem na nda notice problem yake ya gukorwo ati guko ni andu atheri meku It's something that I've noted. In fact, called a no. Especially mwena wa gugicagura nginya talent. Talent. Yes. Yeah. Hena bias. Biasness. Yes. Tutire mukori no mwe guku. No andu atheri. Na we ni ukoretwo guku we munene. Amenyo ria gwikana mwanake uyu. Ni umenyo ria gwikana mwanake uyu. Umwethere handu no kone ha waku ni tugakimwethere na guku ithuitu. Ono korwa ri ukagonda rika 15 thina uria ndona ri mukurino uyu ri yes ni nona ngithikiririe njikirite na hau ni ndireciria ni JU TJ tondu riu ri atarakihura mukurino na niho ngwendaga riri tondu riu ri uyu ni ekura njira proper arahura ta mundu ekura njira proper show ya waku ni ndikoragwo na aingiraga iyo tondu ena talent no ri talent iyo ni kumute tondu umite raini ni yake pio ndari reri-ini kuguru ndi mubange na waku handu tari waku ni oko ni ta Friday rucini kuma aingiraga 11 ikumi makaingira na mwanake uyu ona ne njira ni igua guoya guku Friday twakege ukigua guoya Friday muthenya mari wiki no kerageria monora ngekigwe guoya kuma mande nginya Friday ndumwe mundu uyu ni kurora horo ucio ni rora hau ni advice jera rora hau tondu njira mwanake cia njira atiriri baba wao ri baba wao ni ahurukire na Ngai amuige handu hega yaro muhurukio anjira baba wao ri ari mukurino
no nyimbo iria ciothe njega cia muthungutho na cia mataro amenyire na baba akoragwo nacio na neinaga ari ona kire uyu ni murutwo wa baba wao reke tuge ni kiheo gikwao okiheo yakwenda sekiura magakora na kiremba runa ndingihoria kameme kireirie oigwete tondu nigetha riri tondu horo hau uranduma ri rundu ningi ahota gutukania coine no ya kiria kiratuma ona kiria giatuma ngwite ri ni kuona ndona ta roho wa Ngai umite thiini wa mwanake uriku horo cio no ama ni kuona ndona ni hakwa o we ukiona ni ngiona ndona atiriri tondu mundu uyu ndi ena kota ngimutwara handu ku practice kuhura nyimbo iratwarana na kiremba giki giake atige kuhura atige gukahumuka homuka riu arathia twebereire riu guku ndona na kai ndiahititie ni ira hindi ria DJ arahurire thimu yes ajira ni egutuma tondu tugukorwo nake kuria rwaka true tukigura quickmart ni banana yes ndira arajira aturenda gutuma u ndira gutuma DJ no ni mukurino ndamuri arafu mukurino ucio ine ahumuka atia arajira ihe we ndukamake ahuraga ciothe niguo no we mukurino ciothe we mukurino mwangire outright gotangathite ndubataraga mundu akurio na wa mbere ndakuragia wa dini iriku ona ndakuragia kana ni wendete Ngai ona nduri undu ungiurio ukonainie riu no horo wa gukorwo ni wendete Ngai ukoragwo tu ni ta Jesu mutharabaini ndukamuria ni kiareka muria ni kiareka amenya ni gukwira mehia maku riu nake mundu uyu gwa hana ri na nie ni undu wa gukorwo ati ni ndamwenda muno ni muno ni ndamwenda muno no tuguthi na mbere kuhura mathama ya mangi matigire kana njere mundu ni akuhura no na akihuraga akuhura tondu okire wira ucio ni ekuruta no ni gwendete atiriri tondu ona ni ndi mwethi wa moyo na ni njui ati ni ngawona ri hatikana giti ati kaundu gaka tu niko gagatuma wage o gaka riu gakareka Ngai amuria atiriri nduri handu hangi no cianda cio ngiahurire ndungietheirwo handu hangi ni ndakimwethera hawaku ni no kono Friday tu Friday mundu yoka aya mukurino kiaria nani wega nigetha maundu macio tugibange otherwise ni uraruta wira mwega is good oigwete compliment kuma kwi munene iugite oguo riu ukamenya maundu ni mega nona kuma hari uyu mukurino ngwire nona kuma hari uyu Uhuru ene guku ndio ndogi koguo au ne tiki tukoroga ginya wa Janet utirio ndogi riu wa Janet riu tigana ku riu ukariri ukagari ukiroko uhetherwa hau hakiroko ugoka mutumia ucio ne korwo ati na ihoru muno ni anjirite oguo muthenya omwe Kamukimbu company ndagakuragwo ni ihoru yes that's good ona korwo no umwe that's good ugayoka na wayoka ndugakihura icio riu uratuhurira woka hindi o rucini riu ugoka kahura o make sure ni ndaigwa icio uri huraga rucini icio no nginya ndu no ukigucie ndakiroko ri mutwe mukurino mwana ucio wa kwanyu ne mukurino ngoro ndia gucetie wa rukemi ndoka muno ne mukurino ngoro tondu riu ni kanie ndi mukurino ngoro haria wa pio yes no kiremba iteohete exactly riu mwena uyu tuhokeremba muhu ithi no toho ndikorwo na thina ni ukinegera Martin Janet Daudi wa Kirisi ugitumwitaga u Wandaro achape utaraikwa ndambia gugutarira wathie kwa Wandaro gwika atia eheria wa Rukemi eheria wa Ndaro haya Chege wa Wili ona Chege wa Wili muige kando kidogo gwendete guka riri etagwo atia muindite Obedi jekirira hau igikorwo groove ni ndira ndungu asa kaburi kaburi rehe asante sana asante ni mitambo-ini ya kamemeka uka mwingine getoma Simon nyina ni jitagwo Katatoke Homoka oh yes na ni turenda kwaria uhoro wa
Yes. Yeah. Or they love you excess. No, they can't love you excess. They are beating you. Manda gukutua mundu. Mundu kwendete muno ri. Iyo excess ri. Ukimuhitiria ni kurirariraga. Na ukona ni akati. Ni anyitwo ni ihoru na kiha. No wagukima kimari. Ndagikuhura na ihoru. Ndagikuhura na ihoru. Ndamuri na ihoru rinjo. Egutandikwo. Yes. Yes. Asante sana na karibu sana thini wa Friday jaga ya muthia wa mweri wa October. Oh yes. Nitakuga mweri ni twaugira kwa heri. Na turakiugira kwa heri in style. Oh yes. Tondu umuthi ni rita ria mbere twagea na DJ Mukurino. Aretwo DJ Sesmo. Aretwo Sesmo. Sesmo. Muthoni ya kamera wonie muthikiriria twina DJ Mukurino umuthi. Tondu is very good. Ati DJ ucio akionekana. Tondu ni wa mbere in my life. Yes. Ndire ndaigua DJ Mukurino agithaka thini wa a secular show. Yes. Tondu this one is a secular show. Yes. Na undu wa keri ndenda kuria tondu Akurino na ngwicia ni wega oe microphone yo etagwo Sesmo. DJ Sesmo. Yes. Thank you. Leo bwana Sesmo ri. We mwega. Ni ndi mwega. Jitagwo Mansaimo. Jesu ni murithi. Wa mburi yake. Hitungigioka. Uria muguka tondu tokere guku uria muguka tondu muri andu ri tukumwamukira oguo muroka uria Akurino riu ri uyu nake etagwo Kata ndiuka ni umui Kata J Kata. Yes. Uria nake etagwo ri Muthoni wa Wanja uguo niguo etagwo kiuria giakwa tondu Akurino matikaga maundu ro uguo ri ni mwaritie na roho horo-ini uyu ndugatuingirie mehia-ini maku tondu ithue twi sawa ni mundu ngikuithio maundu muno ngajei na mundu gwitwo no ungi wandeithia guthaka nyimbo icio acio ni maire setia nyimbo cia ngogoyo na cia mugithi ni tiari nacio riu ndaheo nyimbo ri nguikara nacio uguo tu na tondu ni ugikoretwo kuo ri wiguaga ta roho arakwira atia maundu-ini maya riu wikaga riu ni akwira gocio niguo wira uria waguo kuruta kana waguo kwambia buta Mukurino no ngwira wa ndaro ngumwira umeyo jana Mukurino uria tigari ngumwira ona warukemia njirie ndoka ngugeithia no ndinamwira ndoka gwika atia okay ngwiciria ni ekuigua ni uhikanitie wera mutumia aku ngiuma nyumba wathie ku utumia ona ga poster ndi athondekire hau koguo na poster ni onete ni ndathondeka ne na poster ajuria ona poster ajuria ru wa gwita woka guku ni ndaramenya ni atia ndo ikuigua ri ithaa riri ekuiguira hau na riu talent ino yaku ni uri wa mitwara kanitha-ini kana mitwara ndwara na njira ingi riu mundu atwaraga talent kahoerwo haria akeneana kindu gita ihoya ibandare ihoya agitega ihoya ndiakuga ati nditukanagia cia muthungutho na cia kugoca mwathani ngai ndakuha ndathimire kiheo giki giakwa ni njugaga atiriri ndirutaga taithi niguo yaki o taithire we kiate ni yake njaririria aria tareke ngurie Sesmo Moses Mugambi ni Moses ni Sesmo ndoiroka Sesmic Sosmo tareke ngurie atiriri Genocide ungiota tareke ngurie atiriri no rwe bora rwitagwo Gacuni rwau ni ndaruririkana kamoko ri aina agacokeria mundu gwitwo Gatutura magacokanirio guo makarigie na ritwa riu Gacuni ndera nigetha tutwarane ni undu wa muthikiriria athikiriria itubahota ko request yo niyo ria nene by the way ni metie rwimbo ru ni guruthaka ngirwitia rwa rwitagwo thio kiumaga no ngwiciria rwa muthuri ucio ndirageria kura nyimbo irio tangihura mathogothanio guo ona ruo no rwake ni ukuhura ni ukuhura icio mathogothanio ndio nguragia riu Gacuni thio kiumaga mathogothanio ciothe ruria rungi rwitagwo atia ruria rwanjage rurumanaga ruria itekura no rwa bahati
Tigana rwa bahati erwa njagi ndwarwenda ru augaga ati mundu toy ungi amwitaga kamundu kawi icio ciothe ni uwi wega na Teresia ni uthikire ati ni wetikia oria ndakwiraga macuru onamo aya ori niko kwira twathio maiki uria ndakoni kurundi ni orandie ndetha mukorino ndamwaga no menya ni witu ndiero nda no matiki wira uria ndutaga agakuhakana agakuhakana wakanite ukayogite Ndogikorwo hwaine research iri ureka ni nyimbo ta icio utire mbona roma atarauga muini wa rwimbo ru airia nyimbo icio rwa wandaro witagwo ri cienyu tigana rwa wanda mutiarwenda tiga ru ndukahure ni ariko marangoithie hura irio huraga umuthi ni Friday ndungituhurira cienyu cienyu ni mandikija thasi na ruo rwa mundu witagwo Kamilito Sonorathu ona ru ri ure uthie tigana ru ai hura irio menyerete icio ingĩ tumukwaragia na mansaimo icio nicio ironeka ni ucio nicio ui no tuhurire rwa Diamond mainite angana aigaga ati na kama uko na limama maisha ina kapo tuhurire icio tondu icio ni weka we mwana ucio muno no aigwe kanjira yaku ni yo ri rutiri wa gogoyo ru ya gitwari athiete wega wa githomo yes na tondie roho ni ajaragiria ri ndirona tugithurana ndirona 2027 ni wira kiremba ndirona Riu kuona atia nyanjie tha ici kana ora no kia ure tha ici twitane twitire wa ndaro kana twitire u gicokio kanitha-ini tondu mundu kwina mata acio matingĩenda kũnyona ndio ya kũrinwo no mahũre mũno ni sawa yes kuniko kuhumuka asante sana yes. Na tunashukuru na karibu sana thank you thĩinĩ wa show ĩno nĩ kwĩrekereria sure ũhũre nyĩmbo iria ciothe we wũigua ithuĩ nĩ tũkũigua mũhũrĩre waku hui wa nĩ tũkũigua no ndũgakĩende mũno tũririkane turirikane nĩ twendaga nginya mũndũ kwahoteka angĩkorwo wĩna nyĩmbo ũĩ nginya cia gĩthũngũ ta rĩrĩa rwĩtagwo sexual healing no wĩkĩre kũu gatagatĩ-inĩ no wĩkĩre kũu gatagatĩ-inĩ nyĩmbo cia mũthemba ũcio tondũ after all onokorwo wĩ mũkũrinũ rĩu ti rwacagi wĩ mũndũ nĩ rwacagi ngakĩririkana ndiakwĩra nĩndĩkwĩrĩte twathi off mic nĩngũkwĩra kaũndũ kana ndanũti ka mũndũ ũyũ mũthee nĩ arĩ na thani ya kĩnanda no nginya ũkorwo gwakũrinwo he kĩndũ ũrĩaga tũhũrĩre rũrĩa rwa rũkemi rugaga ndwarĩ witũ rĩu rũgũtwarana nawe igana kwa igana gwĩtĩtio nake tondũ ndirona wĩ wao nĩngũmũdownloadĩra rũu tondũ wahota kwaga downloadire ndarĩ na ruo rĩu ndarĩ na ruo no igwe na sexual healing na it wasn't me icio ciothe wĩ nacio mũini ũcio nĩ mũini ũmwe ndũgĩkĩũra ningĩ mũini ũmwe nyĩmbo cierĩ very good rĩu we tindĩka kĩgaragari mwena waku na tũrĩ akenu niĩ hakwa kwanja niĩ hakwa ndĩ mũkenu ndona waruta ngobia ndamenya ndaruta ngobia nĩgetha rĩrĩ nguone wega and I'm good and I'm happy. Thank you. Karibu sana ndũrĩ woka show ĩno no nĩ njũĩ wana mĩigua niguo nĩ ndĩ fan wanyu mũno. Thank you very much. Rĩu na ithuĩ tũtue fan yaku ũmũthĩ ndona kĩnanda wĩna kĩo kĩha kĩa mũgeto niona nĩ kũmaka ndamaka kuona atĩ akũrinũ nĩ mamenyire kwĩ ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno metha ĩno ndeki ĩno ya DJ ndireciiragia akũrinũ nĩ moĩ ũhoro ũcio tondũ niĩ akũrinũ niĩ ngũrĩte njũĩ nĩ akaringaringa na drama Chamaka rĩu ena pioneer rĩu ena pioneer na tondeki pioneer professional marema karibu ndakaine mwega mwathani ngũcokeria ngatho nĩ tondũ itakũrĩte maitho magatuĩka nĩ mora nĩ ndona mũkũrinũ DJ o rĩngĩ ngũcokeria ngatho mũkũrinũ DJ. No, I'm telling you the truth. I've never found one. No, nĩ twarĩ na DJ rĩrĩ he DJ ũngĩ matũraga na mũndũ ũyũ wĩtagwo
DJ wale ho muraihu muiru etagwo Nyash. Yes, DJ Nyash. Ahurite ogugucu ino Auraga Urban. Ucio no Abani. No ucio ndira ya wahumuka. Bas. Dari horo wahumuka mukurino wi. Eterire nducokerie Ngai ngatho nawe. Ati utanaima muoyo irio nduona humuka-ini nduona mukurino DJ. Tuigwe riu kiria ciara ciake iratunengereria. No ngeigua expectation ciakwa riu ciina kuu. Exactly. Exactly. Riu na kugiciragia oka guku ndamona ndagwa gwiciragia riu turambiriria na Aroni no yakurino nao mendete muno na mareka ka mwene ota ukora riu nyimbo iria arathiruka ni ciake ndari ona rwimbo rumwe rwagathoreki rũrĩa no tũgũkua no mũhaka tũgakua rũrĩa rwa gũtheca andũ. Karibu sana. Thank you. Asante sana.